Mũrĩega eroreri, nĩndamũnyita ũgeni kĩhunguro gĩkĩ gĩakwa kĩa YouTube channel gĩa gũthoma Gĩkũyũ. Ngwĩhoka no mũraririkana ũrĩa twathomire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, twathomire ũhoro wa ciugo iria tũhũthagĩra hĩndĩ ya mwaka mwerũ, New Year vocabulary. Ũmũthĩ tũkwĩruta ũhoro wa kũrĩa nja, eating out. Nĩtwambĩrĩrie. Kũrĩanĩra hamwe, eating together. Kũrĩanĩra hamwe. Kũnyua, drinking. Kũnyuanĩra hamwe. Kũnyuanĩra hamwe, drinking together. For example, maybe in a hotel. Now we want to order a drink and food in a restaurant. Gwĩtia gĩa kũnyua. Gwĩtia gĩa kũnyua. Ordering something to drink. Gwĩtia gĩa kũrĩa. Gwĩtia gĩa kũrĩa. Ordering something to eat or ordering a meal. When you want to invite someone to go eat out. Nĩtũgũthiĩ kũrĩa nja. Nĩtũgũthiĩ kũrĩa nja. Let's go and eat out. Kũrĩa nja, eating out. Mũkawa, mũkawa, restaurant. Hoteri, hoteri, hotel. Nĩtũthiĩ tũkarĩe mũkawa. Nĩtũthiĩ tũkarĩe mũkawa. Let's go and eat at the hotel. If you don't want to make assumptions, so you ask this question. Nĩwendete kũrĩa nja? Nĩwendete kũrĩa nja? Do you like eating out? Ĩĩ nĩnyendete. Ĩĩ nĩnyendete. Yes, I like eating out. Aca ndiendete. Aca ndiendete. No, I don't like eating out. Wendete kũrĩa irio cia mũthemba ũrĩkũ? Wendete kũrĩa irio cia mũthemba ũrĩkũ? What do you like eating? Wendete kũrĩa irio irĩkũ? What is your favorite food or favorite meal? Nyendete kũrĩa cebecebe. Nyendete kũrĩa cebecebe. I like eating snacks. Nyendete kũrĩa mboga iria itarĩ cia kũrugwo. Nyendete kũrĩa mboga iria itarĩ cia kũrugwo. I like eating salads. Nyendete kũrĩa matunda. Nyendete kũrĩa matunda. I like eating fruits. Nĩ mũkawa ũrĩkũ wendete kũrĩa? Nĩ mũkawa ũrĩkũ wendete kũrĩa? Which restaurant do you prefer eating? Nĩtwakinya mũthia wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Ngwĩhoka no weruta o kaũndũ. Ndũkariganĩrwo nĩ gũshare ona gũsubscribe to our channel kana kũlike. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tigwai na wega, nĩtũkonana.